Kimajika kia gobo ya muigana wa shiringi bilioni 107 kiria mutongoria wa bururi William Ruto arikitie guthukirwo thafarine yake bururi-ini wa China ni uguni munene makiria guokanio kinyaniria wa tafari itiganite cio thii wa na mbere bururi-ini. One is for disease control and management. Abunge Kenya Kwanza maruga thafarĩ ĩyo ĩrĩ na umithio munene makiria harĩ kũriũkia waki wa reri barabara ũndũ ũmwe na thafarĩ ingĩ iria irĩkĩtie gũkwama. Makiaria kaunti-ini cia Uasin Gishu na Kiambu, abunge oho maugĩte Kenya nĩ ĩrĩkĩtie kuona thoko ya mwanya ya macani, arĩmi amwe rĩu magĩtanywo kũgunĩka makiria na njĩra ya kuongererwo mbeca mĩhuko-inĩ yao. Gũtirĩ kwagĩa macani maumĩte bũrũri wa Kenya magathie straight kũrĩa China, tũronire thoko ya almost 150 million kilograms a year, na tũrona fertilizer ina mbeca njega gũkĩra ũrĩa tũrona kũrĩa bũrũri wa Russia na mabũrũri marĩa mangĩ ya Finland kũrĩa tũkoretwo tukigira bolera. Mali yetu haitoshi kwa sababu ile ambayo inakuja nyingi inalipa loan. Mheshimiwa Rais wakati huu ameelekea kule China. Juzi amesign deal ya 107 billion. Na nimeona wengi katika sehemu ya media wakisema ameenda amekopa, ameenda. Hapana. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa kũhũra njeki na kũhe athuri atumia na mbeũ njĩthĩ mwena wa Juja, abunge a Kiambu maugĩte matikwenyenya thirikari-inĩ amu haha no mangĩtahĩra mũingĩ thabarĩ cio thii wa na mbere makĩoneka gũkĩrĩra thiriti ya Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa maugĩte ndarĩ na mũbango wa kĩrĩma guokanio thii wa na mbere. Unasikia maneno ya ukulima imewekwa mbele, maneno ya industrialization imewekwa mbele, barabara zetu imewekwa mbele. Tumesikia kwamba Kenya is now the biggest economy in East and Africa region. Na rĩrĩ mwaho wa Gachagua thiĩte na mbere na gwĩbanga thabarĩ-inĩ ya kũng'ethanĩra na Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, abunge maugĩte matiraguoyohio nĩ atongoria mwaho-inĩ ũyũ na nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na hĩndĩ ĩyo ũteti yakinya. Gũtinda tũkĩmũhenda tũitaramũteithia mũkĩraga atĩ ũcio kando ka mũthikĩrĩria ũcio kanga arabu na nĩwe na mbia ciaku nĩ thaa ici mũgatwĩra thiĩ ũtũrehere William Ruto ũcio atwĩre atĩrĩrĩ bara mũnene wa bũrũri bara. Atumia mwena wa Juja nĩ mamũkĩrĩte indo itiganĩte cia kũmahũra njeki ta macini cia kwenjana, cia kũruga, troli cia kwendia matumbĩ hamwe na indo ingĩ. Nĩ tũrereirwo mbeca ingĩ njerũ igũtũteithia gwaka mabara mangĩ, imwe cia bara iria igwakwo ciĩ gũkũ gwitũ Kiambu ta kũnduo Kiambu Road kuma Mũthaiga gũthiĩ nginya Ndumberi ĩtuĩke nduo carriage ta ĩno ya Thika Road. Kuma taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Asanteni sana. Thank you.